Ngai mwega we mutagiri waita emwamukiri magongo na madoiro Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu imwene nyaga twakuhoya itikira ngunyiti ogeni thiini wa safari ya Mugambo wa Murimi njita kimiti wa Gitau umuthi nderi muthiini wa county ya kundu gugwitwo Kiambu handu hegwitwo Ondiri niho hetagwo Old Lake na muthenya umuthi muthenya mwanya muno tondu rungiririkana hindi ya tene Kenyatta ni atwirie ni tucokei kuria migunda tuthi tukarime na tuhote kurera ciana citu na kindu gigwitwo marenge marigo na nduma na indo njega ta kindu ta marenge na nikio muthenya umuthi tuguka nigetha twaririria atiriri urimi wa marenge ukoretwo thiini wa bururi witu Kenya ona thi cia njato ni cietikirite marenge ri hihi mahuthagirwo na njira iriku na ningi makuragio na njira iriku na ni uru wamenya ati marenge ni mekagwo kindu gitagwo value addition ni undu wa mana mangi maingi tutietinda cai na karara reke tutonye thiini wa mugunda tumenye ndeto uria kihana tuingirete twaririe riu guku ni Ngai mwega we mutagiri waita owe watuheire nduma na ngwaci na marenge na indo ingiri tumucokagirie ngatho ni ithu acio ri one on one. Jabu. Mr. Juguna. Thenge bana kimiti mwega. Remenya andu kai gukihingo ni marenge maya. Mane maingira ni mega i. Atiriri ni majita kimiti wa Gitau. Na we magagwita. Yetagwo Joseph Juguna wa Kamau. Joseph Juguna kama wa Kamau. Thengi ukurirwo na guciarwo no guku kana hihi ni guka woka guku horo wigi urimi. Okay, twagiukire guku 1968 no twakoragwo thika no gutokire 1968. Thomire Bachelors of Science in Chemistry. Wira wakwa ni wa kumenya horo wa gutukania indo. Tondu wa mathina mana makoretwo kuo ma mirimu na maundu maria mangi. Niguo. Na ni tuwi ithuĩ na tukirerwo twi ciana. Tureragwo na indo iria natural. Marenge, nduma, ngwaci na maundu ta macio. Niguo rudagire na riciria ria kwambiria kurema marenge. Horo wigi gukuria marenge commercially wa wambiriria atia ni tondu wa technology ria ikuo ni kuri variety cia mbegu ingituma ugie na marenge manene mangihota gukuhe yield njega. Number 2 ni ngithina riciria ria kuhanda marenge ri ti maria makurio ni riciria ria kwa ria hande marenge ma manene ndahanda marenge ma manene ri njoke thondeke mutu ru wa marenge handu mundu athia aguraga irenge ri akahota kuria mutu na akahota kuria mbegu cia marenge ngimenya no hote kwa value add irenge riri rituike ira guteithia mwiri na njire ya magegania itari yoneka. Niguo variety iria uhandite thiini wa mugunda uyu ni iriku na ningi ni iriku cigika wega thiini wa bururi witu Kenya? Kwi Egyptian giant, ni kuri Israel giant, ni kuri South African, ni kuri ona mangi ma Mexico. No nie ndarora maria ndonire ni mangindeithia ri ni maya ma Israel giant. Na riria murimi uratwirorera arenda kumenya ekwenda kwambiriria hihi ni wega ambiririe na mbegu kana hihi ekwamba guthondeka mugunda wake nigetha mbegu yuke ikore mugunda muthondeke? Ukwamba uthondeke mugunda na tugurauga ni kuri no kora muingi muno bururi iguru ria andu ona ni wiguite kiriro kia andu ingi muno mararira makaheni uhoro wa marenge magathi makenderio mbegu ona itekitwo selection. Riu undu wa mbere ni kwamba kumenya mbegu iria njega kuri okuruta. Wamenya mbegu njega kuri okuruta ri riu wagia na mbegu ri riu ni ucoke riu ugioke mugunda na wega wa marenge ona no mahande handu hau haku backyard hau nja na no makimakurie toguo ngikuritie marenge maingi. Irima ria kuhanda kindu gigwitwo marenge rikoragwo rikiharirio na njira iriku na riria turakorwo tukirihariria ni tukubatara fertilizer riria turakorwo tukihanda? No maka uklie ukorwo mugunda ni clean ni urimite tondu ni kuri tutambi turia tukagera thiini wa ria koguo no maka uthondeke mugunda waku ukore urimire wega na uigananie wega. Wana warikia ri ucoke ru ugithie wenje marima space ni kuringana ndanaigua andu makirwo ati mahande mbegu 10 irima. Nie ndiathirie ugo tondu ndarigirwo irenge riri na ni ukumona uria maigana ri wakihanda 10 thiini wa irima ri na mararia kuma irima riu ri makuruta kwa irio. Riu nie ndathire ngihanda mbegu igiri thiini wa irima na preparation ni ugathondeka irima ria 2 feet by 2 feet na 2 feet. Ungenda kuhingicwo
na uthie hathara ni fertilizer. Marenge na fertilizer cimenaine biũ tondũ ona he mamwe ndahandĩte mbere ya rĩu ngĩũka kũmenya nĩ ndahandĩte na fertilizer magĩthũka mothe. Rĩu nĩguo ndacokire gũthiĩ na ningĩ nĩ tondũ ndĩrenda gũtuĩka organic farmer nĩ tondũ wa indo iria ndĩrenda gũkũria indo organically. Rĩu thiaga ngagĩra thumu wa na gũkũ mathai-inĩ na thumu ũcio nĩ wa mbũri na ng'ombe na nĩ ũrĩa dry ũrĩa ũmĩte biũ ũrĩkĩtie gũtuĩkanga. Wona woka ũkawĩkĩra irima-inĩ, wona warĩkia kũrĩkĩra irima ũgatukania rĩu na tĩri, ũgatukania na tĩri, ũgacoka warĩkia gũtukania rĩ harĩa igũrũ rĩ ũgatiga space, ũgaigaga tĩri, ũgacoka rĩu ũkaigĩrĩra mbegũ ciaku igĩrĩ thĩinĩ wa irima-inĩ rĩu. Wona warĩkia rĩ rĩu either ũgĩkorwo nĩ ũgetereire mbura kana ũkorwo nĩ ũkĩrĩ na maĩ tondũ marenge oguo rĩrĩ nene nĩguo rĩendaga maĩ maingĩ. Koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya either ũtaimithirie mbura. Ndekire ũguo ngĩmenya nĩguo hote kũ prepare rĩ ngoya iratathi, ndawa iratathi rĩ ngahanda mbegũ yakwa, ngekĩra mbegũ ciakwa igĩrĩ thĩinĩ wa iratathi na thumu ndukanĩtie. Rĩu ngaciga handũ ngaciheaga maĩ hĩndĩ ya rĩu ĩrĩ nene harĩ rĩu ya kĩndũ ta mweri ũmwe rĩ rĩu ngoka tama nĩguo ndekire ngĩcoka ngĩũka ngĩmaigĩrĩra haha. Rĩu already nĩ savete tondũ hĩndĩ ya me handũ hau handũ ta natharĩ-inĩ rĩ nĩ ũkũhota gũitĩrĩria maĩ ũhũthũ. Rĩu wona mambĩrĩria kũnene harĩ rĩu ngoka ngamarehe haha rĩu ngamaigĩrĩra thĩinĩ wa irima rĩakwa. Rĩu ndarĩkia kũigĩrĩra rĩ rĩu ngacoka rĩu ngakĩhe maĩ, no ũitĩrĩrie either ũgoha njĩkĩte na drip kana kienyeji ngoya kajerican tondũ space ni yao ni 10 by 10 feet. Noigua rĩu nĩ kũndũ kũnene rĩu irima rĩmwe haha rĩrĩa rĩngĩ rĩ harĩa. Na thutha wa kũruta mĩũngũrũ ĩrĩa kuma harĩa nursery nĩ woka nĩ wa mĩhanda, he thũ iria cikoragwo cikĩgomera irenge rĩu. Number 1 nĩ rĩkĩnyitagwo nĩ bright na rĩkahĩa, no nĩ ũgũkĩhũra ndawa ici cikũhũragwo cia bright. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Number 2 hĩndĩ ĩrĩa marĩambĩrĩria kwambia gũtamba tondũ irenge rĩkũraga na ihenya rĩ rĩkambia gũtamba rĩ rĩambĩrĩria kũruta mahũa rĩ nĩguo ndathire ngĩhũrĩra andũ metagwo Kenya Biologicals, makĩnjĩra nĩ marĩ nyamũ gĩtagwo trap ya hormone na nĩgũthiĩ kena harĩa rĩu marenge marĩa marakũra. Rĩu kau gakoragwo na hormone ĩrĩa ĩattractaga male, kaigua tarĩ ĩno insect ya mũtumia. Rĩu wona goka hau rĩ gagatuĩka trapped thutha wa kiumia tũgakua. Koguo rĩu tondũ gũtikĩrĩ itiragĩciarithania rĩ nyamũ ciaku cigagĩkua. Kau nĩ kũthũ ĩrĩa njũru piũ ũrutĩte wĩra ũyũ ũngĩ wothe rĩ gagoka gagũthecera itenge rĩaku rĩkambia kũbutha na wĩra ũcio wothe ũgatuĩka wa tũhũ. Marenge marĩmagĩrwo atĩa tondũ ndirona ria ũcio mũnene? Wona mambĩrĩria gũkũra rĩ nĩ gũkoragwo na ria, koguo no mũhaka ũrĩmĩre tondũ maya magakinya nĩ tũrĩmĩirie maita maigana kweheria ria, na torĩa ngwĩrire tũtambi nĩ tũtambaga na ria. Koguo nĩkĩo ũrona mũgũnda ũyũ ndũrĩ ria tondũ wona wathiĩ no mũhaka tweherie ria. Koguo wambĩrĩria kuona makĩnyitana rĩu makĩambĩrĩria kũĩka ũrĩa ũkorwo ũmĩkĩte sure nĩ wakorwo weheretie ria nĩguo reke makũre tondũ o ũguo marathiĩ rĩ nĩ kũrĩ tũmĩri tũngĩ tũrakũra gũkũ na koguo nĩ makorwo me very sensitive. Koguo ũkorwo prepared wega weheretie ria na ũgakorwo nĩ ũhete thumu mũiganu atĩ ndũgatinda gũthumbũka. Marenge mendaga ũmarĩmĩre ũrute ria na moko kana ũkĩrĩmĩre hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ manini. No atĩ kuga nĩ ũhũre ndawa ĩrĩa cia ria hatirĩ kĩndũ. Thutha wa thikũ ithatũ okorwo mothe nĩ makuire. Nĩ very sensitive crop nĩguo. Nona hau agweta atĩ mũmera ũyũ ũkoragwo wĩ very sensitive na kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ya ria. Nauga wega atĩrĩrĩ kũrĩmĩra nĩ ũndũ wa bata mũno kwehereria ria, no ndũngĩ marenge nĩ makoragwo me sensitive mũno rĩrĩa ũraranga mũmera kana mũrita wayo tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩrengera maĩ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩdisturb na mũmera ũyũ ndwendaga gũkorwo ũkĩgio. Bas ona ithuĩ nĩ tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũmerie gĩkombe kĩa maĩ tũgĩcokereria rĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩgweta maũndũ merĩ matatũ megiĩ ti makunũ nĩ marenge.